Shikamai madayo naikama ahora Kuko kwa Jehova kore igoro niao Kutirio donomwe moruoge manyita Tekai namakamwe hoka aodoine mothe amatokoragie nakene muthingu nanemwe hokeku ugondare hende akamasonora Takemo inderai, takemo gashai Nariore twariake, pokere apararie Kunate dashake, kinyagera jarwa Naguo tugi wake, ewa hene siothe Imperial College of Medical and Health Sciences. Angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu kinya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria ucere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana tũhũrĩre thimũ 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Intake ya Machi no iradhi na mbere. Sema ndio kwa box ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stories za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thainya na ndagĩka 20 Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Kũmũna Ũgoci Festival Season 2 Kameme FM na Kameme TV na K24 nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Kũmũna Ũgoci Festival Season 2 nĩyo Valentine Special Edition ĩrĩa ĩgakorwo Garden Estate Secondary School Gardens thutha wa Mountain Mall Thika Road.
Ni Saturday ya mweri 14 Februari kuma thaa thita cia miaraho o nginya utuku. Rwimbo ni ukaringithirio ni ND Githuka, Rose Muhando, Shiro wa GP, Evelyn Wajiro, Sammy K, Paul Mwai, Elijah John, PK Peter Nageigi. Kugura tigiti hinya star 826 star 72 hash. Oho kwina group ticket, VIP na Tikavagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikavagara. Ona kabotho ni ucio gikuo. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kabotho ni ucio kwe. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciĩhotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara, ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Kuringana na watho na katiba, thirikari ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muige anyiti itemi na ciama cia muige na andu kiumbe marehe maoni mao megie the County Fiscal Strategy Paper CFSP 2026 na Medium Term Budget Estimates cia mwaka wa kigina 2026-2027 o kinya 2028 na 2029. Kopi ino no miamukire rurenda-ini www.kiambu.go.ke na mawoni maku no urehe Red Nova Offices Kiambu kana utume na email kuri budgetkiambu@gmail.com makinye mbere ya kana tariki 12 mweri wa Februari. Mishimani ya kurehe maoni riambagiriria thaa 4 rucini na etari tao gatatu tariki 11 Februari the Kanithika Municipal Hall Jukene Juja Sub County Offices Ruiru ni AIPCA Ruiru, Githurai ni Pefa Church Kimbo, Kiambu ni Community Hall, Gatundu North ni PCA Kamwangi Hall na Gatundu South ni Gatundu Education Hall. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Irĩma-inĩ kariera na kokoagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani na ithwa cio kangema gitugu kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingai tuthu kĩruri karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ. No kinene Jehova Nuria ojikite maundu ma magegania Nikida kurera Irĩma-inĩ kariera na kokoagira tawirorere uthaka wa mutaburuko wa macani na ithwa cio kangema gitugu kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingai tuthu kĩruri karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo ka mũingĩ. Wabirare kaida cioneire no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana gwĩkĩrĩra bonga wa thahabu na betha iria wombira.
gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndoigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na wambirarĩ na indo ciothe irekwo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na ndoigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na wambirarĩ na indo ciothe irekwo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ. Hallelujah. A very good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, my darling. Hiya. Oi, gai. Ukiona wakeroba ajoroga ne mondo abata oi ne thengio gai hoi. Hey. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende irone gai monane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ende irone gai monyobi. 1, 2, 3 kamera. Ha! Sijasikia vizuri. Ngoja. 1, 2, 3 kamera. Ha! One kurukuru. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ mama we nĩ watũmbire. Atĩ ithuĩ twĩyũmbĩirwo nĩwe Ngai mũnene. Tondũ korwo nĩ mũndũ, ndaigua rwĩmbo ndarigwo, korwo nĩ mũndũ watũmbaga rĩ, korwo nĩ mũndũ werĩtwo ombe we nyina wa Njoroge rĩ, hihi angĩnjĩkĩrĩte ritho haha, ekĩre gĩthũrai kĩmwe haha, anyũnũhe. No tondũ we Ngai wĩ watha nyingĩ, ũgĩtũmba atĩ ithuothe twĩ ciũmbe cia bata. Oi, oti Ngai mama, ũtingĩrĩ muoyo. A very good morning, ndirehoka nĩ ũraira wega, the 12th of February 2026. Niĩ ndĩ mwega na ndĩraigua ndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Akanyenda mũno na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Akahe ũtonga itangĩheo nĩ mũndũ thĩ yothe handũ yarũma. Atĩ we wa Njoroge mũthĩ wĩ muoyo. Ndĩna thayũ wa ngoro. Ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ateigwe mũndũ marĩa ndĩratara nĩ tondũ Ngai wĩ watha. Nĩ ndanyiha mũno na ngamenya ti kwagĩrĩra nĩ kũnjiguĩra tha. Na ngataũkwo mũno ti kwagĩrĩra nĩ kũnjiguĩra tha. Na kũnjohera mehia makwa. Nĩgũtũra ngogocaga na ngakũinĩra na ngakwambararia. Tondũ we wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai watha nyingĩ. Wĩ Ngai mwega. Wĩ Ngai watha nyingĩ. Nĩ thengio mũno. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ waku Ngai. Nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũtũtongoretie ũkinyĩte mbere. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakwatha. Ũtũtware na ũtũgitĩre. Hamwe na mũthikĩrĩria witũ Kenya na kũraya na Kenya. Ithuĩ nĩ twarathĩra moko maya maitũ. Tondũ nĩ tũrĩ ahotani. Nĩ tũkuona na nĩ tũkuona. Tuhere mehia maitũ. Tũrigicĩrie na thakame yaku Ngai. Tũgitĩre mũno. Tondũ we wĩ Ngai mwega. Nĩ maingĩ. Nĩ thengio Ngai. Na tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũĩ. Nĩ twakũhoya na twakũhoya. Twĩnyihĩtie mũno. Twagũthaitha ũtũigue. O mũndũ na ihoya rĩake na itanya rĩake. Kaũndũ karĩa mũno angĩenda ũmũhingĩrie. Twakuhoya twĩnyihĩtie. 20014. A very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook. Saseni. Tumefika.
tumekuja. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you doing? Niokuona. Uga amen and amen and amen. A very good morning, Nandietagwa Nyina Wanjoroge. Good morning. Good morning. Oshoiza wa meme kwero atia. Gayara uga terere. Hey. I will give you more than you asked. Amen. You asked for. Yes. Be patient and trust me. Amen. Atene gayara uga. I will give you more than you asked for. Eko he makiria ndimwitetie. Macio twahoya ni kidogo. Ni kidogo. Be patient. Horere. And trust me. Na ndimwitikie. Agacoka koiga terere. We ask God for one. Twetagia Ngai kimwe. God gives more and more and more. Ngai agatuhe makiria na makiri maindo. Oreti araji. Orahe otongo tahiana. Orauga ndirenda kuingira cukuru. Yes. Ukuingira uthome uturikanie. Nginya orekie guothe. Oretha kana. Ukuheo urigagwo aya kare nathari. Double portion. We utahitwo. Maundu maku magukorwo memega ndutige kuhe ngoro thina. Ni wanyita. Ati tondu Ngai arauga ati tondu ndakwira. Ngai arauga atiriri. I will give you more than you asked for. Ngukuhe makiria uhoete. Be patient. We horera. And trust. Na ujihoke. Yo ne twakuhoya Ngai. Na ne twakwihoka. Tugira ngoro. Na ne tugukorwo na ngoro ya wetereri. Yes. Tondu we wi Ngai. Amen. Wa meme hiena ati. Ni kaundu ndakara gukuona we wa miambia tene. Ndakwira mweri wa wendo kuma mutwe gakuo gathaka gikombe kiratu ne red bottom. We wa miambia tene wa thakara. Happy Valentine in advance. Thank you. Will you be my Valentine? No sawa. Kabatame. I'm my Valentine. Yes. And my Dr. Kaswiti is my Valentine. Yes. And it's starting today. Yes. Leo ni leo. Yeah. Asemai kesho. Ni mwongo. Klake. Wajiko orora kanua. Wathakara we. Thank you. Negai. Already. Matonyo mane Ngai utuheaga. Ya kuruta wega. Ona lips ndona wa mihutia already rakuhiririo hau. Ona ndwara ni cia ready. Na kameme gakwa ndekirwo ready. I'm just smelling love. Wow. Nothing but love. Na wakana triple S ya ready. Love but love. Wajiko shikori. Wow. Yes mama. Niki urona na kanua. Agaheme moitauma nayo ya ready. Wewe guthire kingeti. Kidogo. Itana thoma memo wega. Ndukamake maitu. No tutigetie thiko igere. Ni ngubanga wira. Thiko cianyu ni icio. Riu ithui weekend. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi. Masani machache. Ndio hiyo sasa. Mambo ni mengi. Karibuni sana. Thank you so much. Good to see you. Good to see you. Looking very good. Thank you. And very nice. It is a very good. Oh yeah, ona karamu gakwa karandika red. Haya, what a coincidence. I love you. Baby T. Ana ismora ile atia. Tunaira wega. Nganya gatwenda. Agatuhagima mwega wa mwiri. Akini mafurahi kukuona. It's been a minute. Stop. Manze, stop. Abogo theka bagara. Mutu mwega, mutu wa ngima andu a Ngai. Igotire mutu okirite wa ngima wa kabagara. Mutu uyu wa ngima wi cama muno, wi raithi kuruga. Hare ni gukoroga fasta. Urutaga ngima ya white. No kiruga ri ndukareke yume muno. Yukaga wega na tunyeni, kanyama, to kaumena, thamaki kire gothe wendaga kurianiria nakio. Wathie nduka-ini umuthi, ndugetie mutu wa ngima. Etia kabagara. Etia Raha Premium. Mtindo ni Kavagara. Raha Premium Original. Yes. KCB magaturirikania atia? Matura revision na KCB magatura ati muthenya wa Friday ni rucio niguo. Friday 13th. Maragwita mugayane mwago. Magakorwo magituikania matura make no gikarae kayore karati na Ivasha town marekeria haria girigiri. MC ndakire mzima. Na tucoka tuinerwo ni mundu gwitokuruga wa Wanjiko na Zangala wa magucanjamure. Oguo weyumiria muthenya wa rucio ucamania na team KCB. Revision and win big. Na nie ndiragutura kuria kwa mavati na mena ginya
ma Valentines matune. Wow. Kore kwa Igo Magbati mena mavati magikiro kia igoro na ni moikaine na gukorwo magikuthondekera na magaguturira mavati magikiro kia igoro. Mena maregi matiganite kuma Decra stone coated sheets, corrugated alloy zinc, box profile versatile, Roman long tile, curve tile, na of course makire na Euro kana Igo Euro tile maria maronekana na glossy na matte finish ya maragi matiganite, whether blue, whether red, whether brown, whether green, whether orange, yellow, whatever you want, customized for you. Marina warranty ya ginyagia 15 years kana warranty ya ginyagia 15 years beine ya muhuko waku ningene weretwo te no urihe kahora kahora na hau ni ndira merire mwetekire andu akwa marihe ginya kahora kahora meni ti kwega lipa mdogo mdogo free delivery whether baby top ako delivery mavati macio weekend de mongetho in 24 hours. Horana Beno 0793 444400 0793 444400. Igo Mabati always on top. Like baby top. Like baby top. On top of the roof. Omo the online marigate ni red. Yeah, red. Yeah. Oh, give me some love, honey. You know I love you, honey. Yes, baby. Shoka komota Dr. Honey. Dr. Honey. Hi. Dr. Honey. Hello. Are you mitamboni? Niko. Ruto haure. Kaya gucokeria Gasokeria. Dr. Sweetie. Hi. Dr. Honey. Hi. Uko pale? Niko fiti. Nipo tumekumiss. Unakapoa na red. Mpaka maji yangu ni red. Maji. Ni his biscuits. Tugethie shaine tonde turorete muhaine. Umuthe ni tugucambania. Thank you for the hugs, honey. Mwah, I love you so much. Welcome. Akere ni no nikigucokeria. Era ko yana pore kuri Roger. Oh yeah. What's up? Roger, my dad Ray, my bestie. Hey, what's up? Dede gwetwo vava. Mzee kijana. Rekeane pore kuri Roger. Roger ni atigetwo ni sister yake. That's your aunt now. Sister ya Roger ni amutigete. Pole sana. Ni ahurukite. Na arahurukire ira. Turio haha. Na niwe second born. Kwa mbere ni uria gweraga waro Ngai wetagwo Tata Hana. Gacoka riu second born Jane Wanjiru wa Kirumba. Riu third born ti Roger and the first born son. Yes. Riu Roger ni atigitwo ni sister yake wetagwo Jane Wanjiru wa Kirumba. Kana nyina wa Gathu, andu mamwe nyina wa Gathu, angi mamwitaga Tata Jane, angi mamwitaga nyina wa Kirumba, nyina wa Muthoni, nyina wa Njeri, nyina wa Ithira, na ciana ciake ngacihe pole. Those are my cousins. Negotigwo ni Jane Wanjiru Kirumba ni ahurukite. Derero mwiri wekore Nyayo mochari engineer. Arahurukire muthenya wa ira na mathiko ni muthenya wa Tuesday mweri 17 kore gwitu macinari miharate Kiviviri. Koguo bare ya Kirumba itongoretio ni Roger negotigwo ni your sister aria muciaranirwo nao he Tata Sera, he Vava Mwangi, he Baba Ngugi, he Tata Hana na aria mathiagire na family yothe ya Jane Wanjiru wa Kirumba. Ngakimuhe pole Roger, pole sana. Nigo ikeka something Roger tondu riu tukiuge atia. Pole sana. Wone wa Ngai na ngikoronete wega akioe wa Gathu kana Jane Wanjiru wa Kirumba ri. Ithu tukiria Utiro tokigo no tugire ritwa Ngai rirogocwo. Na rio the maracakaya. Mamukire pole citu. Pole sana. Oh yes. Ngai amahe thayo mwanagana kuri Ngai we mwene. Amen and amen. God ya shai. Wa Njoroge. Ndio horo shira katambe tukuna. Wa Njoroge witu. Wa tumana make ihoria. Otire kindu kigata kuihoria bururi-ini uyu. Tarureke akora tondu waria cia kuihoria. We. Reke ngwire gutire kindu kigata kuihoria. Na ndenda kwamba gucokeria mundu wa mbere ore weihuragia. The first person bururi-ini ukuihoria ni wa Munyoro. Gutire muthuri ureihoria. Riu na tigate marauga majembe kana bavu breaker. Gutire mundu weihuragia ta wa Munyoro. Wa Munyoro na turona riri. Athiu no ndamenya ndanyita niki gwake bado ni kuri o maguta wa reverend ni arathite haya hega video aretie na akiuga Sifuna no ari ingatwo ODM haya ndigwete ona atatuita mata Sifuna ni ambitie kuthigithwo Nemo igate mwathani nemo igate riu ore ndarendwo ringi no akimenya riu nakuo kuria ni kiria ni makiingirire uriri kuria
nä maigereire ona matiana na reka å rä a å ngä agä tuä ke ona ndä aratuä kana by the way karä mä aria igana maraciaå ra me å rä rä thaici rä u å rä a wä kuo thaici rä namenya må tumia nake nä atå mirwo wä ra wa nanja kå nene arä angä matigarä te kå matirä na cä no kä ndå maraikio no å rä rä thaici å yå å rä a må rå wa nyina nataka bona ampige makofi huko nyuma mayoye mbona ampigi Erere thaici ebed thaici rĩ maikana ciana araigata ciana imwe ndakũikana ciana iria ciraria mũno auga Sifuna nĩ araria mũno cingĩmũtunya mũthuri hapana auga Sifuna nĩ araria mũno o nĩ arĩ ndunya mũthuri ũyũ me harĩa rĩrĩa arorio babe unatakaje nikubaia nini fukuza Sifuna hata sijui babake ni mtoto sumbua na kaireke ngwĩ ona nyamũ ya gĩthaka ndĩrĩ ya mwana yarĩa mwana ona hiti ĩrĩa njũ ndĩrĩ yarĩa mwana ndetĩkia andũ acio no nĩ ndetĩkia rĩu ũrĩa twĩragwo hakuna kĩu nĩ kĩharaganu kĩa marĩu kĩhuro kĩhoro rĩu nĩ kĩhuro kuohoro kĩu rest in peace nĩ kĩhuro ku kĩu gĩtirĩ ho rĩngĩ rest in peace we loved you yes but and pant remover killed you Tama it is well gone with the goners haya no mama kwega rĩu tũrĩ hau rĩ ũrakoma ndinakoma tondũ rĩu mũthuri ũyũ ndakwĩra ruo ũyũ rĩrĩ he hĩndĩ merĩga kamũcamano ngĩkwĩra haha he hĩndĩ mamũcamano kiuga matirĩ ndagĩtĩkia deputy president gũkũ matirĩ na bata nakĩo ngwĩciria akoma araririkana ena bata nakĩo arera baby atĩa areta press conference me ũrĩrĩ unajua nilikuwa nimesema sitaki kiti ya deputy president. Nimerudi oira kurukakara kusema ndio tunarenga sana akaide mwere atiga wako ujie mutharaka mara ugire kiu nikio marenda basi baya itazimwa sisi kama machuchu chungwa wanaenda waikia marenda kakiara gĩciara nĩkĩarokeria nake mũrakaruira gĩciara nĩkĩaruga ndarenda advice ona gwĩciria nĩ arera ndarenda advice ũwĩ ũrĩrĩ arahũrwo kisi haha ndio nataka akorio unataka nini babe kiti ya deputy
ana ore wetirie mutwe wa Johana aginya manengero watch this space dia bora theire kio kinya mune meko neo ne thokitigana naci ni turi hau ri tutanathie muno ri na we smart thank you ndiratherai kai mwega no wa Jose riu turi hau ri tikaretio hau ri na rikana mutumia rahetwo ndomereri ni Ngai agemitwara Yugoslavia handu arehe guku ni araheirwe ngi araheirwe ngi ndarehire ndomereri hindi wengi baby T na gathemba magitheka magithekerera muno magicira ti ucio ni horo wa maheni no ndenda kuga baby T ni ekurathimwo na ni ndohorithia gathemba ohorithio ku ndiyo kuria ndirohetwo atene hajohorithio na irathimo igwite katambura so guys no arakuhete no arajohete guys mwehere njira riu ni hindi njukite na irathimo akatwaterere na nĩ ndĩraiguaga ngĩũka wĩra rĩmwe ndaremwo nĩ gũka nĩ gũkua kĩra rũcinĩ ndi mũnogu na gũturwo nĩ nda ũkona tũranegenania gũkũ nĩ kuohwo nĩ aranjohorire rĩu nĩ ndatonga Range Rover come baby come haya niĩ ngĩikara gĩtarĩ marigũ ndandehere riboti mũciĩ tũrĩ hau rĩ tũikarĩte rĩ kana wageithio no nĩ risho nĩ ndageithĩka risho nĩ wa Ting'ang'a nĩ mwanake mwega wa Ting'ang'a nĩ arathimwo na Ting'ang'a andũ othe marathimwo tũrĩ hau rĩ nĩ mũnene wa bũrũri nĩ arambĩte kumagara mararĩ Garissa ngadio maratwarĩte nyota mbia na kũu anake na kũu biũ matina wĩra na kũu nĩ marakĩtugagwo nĩ kũrĩa no irio no gathĩna nĩ maratugagwo na mĩgate na soda no thutha wa ũhoro rĩ indo icio ciothe cionekete mahuti-inĩ mĩigua-inĩ anake nĩ maragire kũrĩra kũnyua nĩ marateangire mĩgate ĩyo yothe marateanga masoda mau mothe na marainũka wanasema hawataki anake Garissa walikataa katakata abadan katan mĩgate ĩgwĩte kũu ĩmĩohe kabayo mararega mĩgate ithuĩ tũtharaga mboco na noe Garissa nĩ mararegire atũgunĩki ũngĩ tũtagũtũrigĩrĩrie kifuniko ya sari imeandikwa tuta mtunore na thutha Ngai rĩu nake rĩ munene ucio wao wakwa na kugo itagwo mundu itagwo Duale no nĩ manegenetio muno nake arauga ndona ka video kana ndakũrire karathondekirwo ka AI munene wa bũrũri makĩrũa na Rigathi kũrĩa arauga nake nĩ arenda haya athondekwo aya areciria nĩ bara ya ma arĩ tondo irarĩ ndaramenya nĩ AI ndoĩ nĩ AI ndakamake ruhoro rĩ naguo hiũhĩtie ciande rĩ na ũgatũmakia rĩ ni andu megwitwo Mau Association mwathani acio ona ninyu mataoni rucine tene muno haya ikimeka ni maretitwo ni munene wa bururi kuria State House this is very serious atumia acio na athuri akuru akuma murima to ni Mau Association mekurokete kwa munene wa bururi State House thaa 11 angĩ thaa 10 na andũ acio acio murima Mau Association angĩ mekumaga all the way from Lamu mwathani ũguo mambirie thabarĩ ta thikũ 2 hĩtũku moke maine na ciĩgamba magĩikagio kĩndũ makinyarĩ makiũrio nĩ security murenda atĩa tumekuja kuona mkuu wa majeshi merwa haya hamna report ako Garissa alienda jana alafu kukakuwa na traffic hakurudi gari yake ikachemka sasa tufanye aje basi si tuitie wa Kiruba sukari wajia kogoa tatari kunyarara ndito atumia megũkĩte ume na sukari mwathani kana nikio gwethagwo na thimo no ukorwo atumia na athuri akũrũ na angĩ mena nginya mĩtĩ andũ akũrũ mekurokete hau 5 na angĩ 4 ate makora munene ndarĩ kuo amehitha athie kurukwa take toiwe hello good morning morning to you ni gwaka meme
na mbere ndakora nĩ ngũtũmĩirwo nĩ mũgũkĩte State House wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Njamũri Kamau wa Mũnene. Kuma kũ? Nyumĩte Kĩrĩnyaga. Nĩ niĩ chairman Kĩrĩnyaga county. Kaĩ wĩ ngari-inĩ? Sunday barabara ndio wa State House ni kange andu barĩkio rĩu bũrĩa ngari irahĩtũka andu nĩ macoka arĩa tuma namo. Mũgũkĩte gwĩka atĩa switi? Kwĩna rĩrĩ. Kwĩna mbeca tũkoragwo tũgĩtie cia compensation kuma kwĩ Mũngeretha. Kuma kwĩ Mũngeretha. Mwĩ mau. Twĩ mau original, twĩtagwo mau original trust. Na rĩu turona thabarĩ tũthiĩte nĩ njega na twĩrĩtwo maũndũ mothe nĩguo magĩrĩire nĩ president yagĩrĩrwo gũteithia mbeca icio ciũke tondũ Mũngeretha nĩ etĩkĩrĩte mbunge yake na akauga na document thirikari ya Kenya nĩyo mũrehwo no gĩciĩtĩte rĩu tuma tũgĩte tũrĩ andũ tondũ tũthondekerwo invitation mwĩ mau original trust no ũramũthondekeire invitation ni baba witũ twerwo nĩ mĩkora atĩ mũrerwo nĩ mĩkora twerwo nĩ scam tondu andu acio te organize na kuoneka marua imwe bora icaine tote office ino ya State House no maruga maruta wira guku ni amaretwo atia we na maretwa kwina mundu umwe etagwo Barasa na mundu ungi etagwo Rono gutiuma na heshimu wanyu kuu twina kiria twina national chairman wa mau aheshimi wanyu nĩ moĩ nĩ mũkumĩte na kũu kwanyu rĩu matiũĩ tondũ matanyitaga ũhoro mbaru no kwĩna andũ arĩa matwarithagia organization ĩyo tondũ marutaga tũtokeni tũnini ũhoro ũgathiĩ na mbere na no mũreheire tigiti nĩ ithuĩ twĩrĩhĩire andũ merĩhĩire tigiti na mbeca ciao rĩu a mau mũkumĩte rĩu kũndũ na kũndũ we ũkumĩte Kĩrĩnyaga na kuma na andũ me kuma 47 county Ngai kaunti ciothe mwakinya nginya kĩhingo-inĩ ithuĩ tumĩte kĩhingo-inĩ gĩa State House thaa ici na nĩ twarega kũhingũrwo kĩrĩa ngĩti mũnene anga ndarĩ kuo mũnene tũraigua arokuo na kuna thabarĩ egũthiaga hello ndĩrakũigua kuna thabarĩ egũthiaga na gũkũ Mandera no tũgĩkinya gũkũ Nduma mũthiru tondũ tũkinyire gũkũ thaa 9 cia ũtukũ Ngai na gũtikire ya mũndũ amwe makĩrĩ nginya na cukari mũtirĩ mũrarĩa kanyamũ ũũ icwiti tũrarĩa kĩndũ tondũ kwĩna andũ akũrũ nĩ mambatire kinya cukari na andũ angĩ kinya nĩ ũndũ nĩ mahũtĩte marere magĩũka na ũtukũ manogete mũno Ngai to kuma na andũ ma 47 counties representative every county kwĩna kĩndũ andũ magana merĩ times 47 no gũtirĩ he kĩndũ maramwĩtĩtie andũ acio magũbangĩte acio maskamwe no nĩ marocete namba kinya cia members cia mau makonganagia mbeca makaneo magatũmĩrwo thimũ-inĩ ciao nĩo matũmagĩrwo nĩ marathondekete kinya makamenya andũ makameraga kwĩna wĩra ũrenda kũrutwo nĩ andũ akũrũ ũratuĩkaga ũrarutwo nĩ andũ acuma gũkũ State House na rĩu rĩ mũkĩrĩ andũ magana merĩ times 47 mũtikĩrĩ andũ aingĩ mũno tuma andũ aingĩ mũno tondũ ona ngari tumanĩrwo cia matatũ nĩ makĩria magana matatũ koguo muma hakuhĩ andũ 10,000 tuma baura bure mũno estimate ũrĩa ũgwĩka estimate tuma andũ 5,000 poreni sana tumepoa tu rĩu mũkwĩrĩtwo muoka mwaheo mbia icio muge tutam ona tika tũgwĩtaguo nĩ gũtuĩke ithuĩ tũmwena wa thirikari mũkoragwo thirikari-inĩ thirikari igakorwo eteho na ithuĩ tũraruta wĩra wa thirikari igakorwo eteho ithuĩ tũtingĩona mbeca na nĩ tũhete cima mũthamaki witũ tondũ nĩwe tũrenda gũteithia agenda ĩrĩa yake ĩragwa mbeca mũbukoni mũheo mbia mũikie mũhuko tume kũ Mũngeretha andũ othe mekĩre mbeca mũhuko onawe tũraria na ũgĩe mbeca ciaku aca niĩ ndikwenda cia Mũngeretha thengio ii baba aca ciĩkĩte atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ cia maguka maitũ arĩa makuire na twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mbeca twĩna ũtonga andũ mbeca icio aguka itũ mũrĩ moheo mbeca icio aca aguka itũ nĩ matunyirwo ng'ombe magĩtunywo mĩgũnda ona mbũri koguo rĩu icio twendaga kũrĩhio na ibuku-inĩ rĩa thama Bibilia nĩ rĩkoragwo rĩandĩkĩtwe verse 20 mũndũ
no arĩrĩhwo maita matano ma indo iria ciorire na nĩcio mũkwĩrĩirwo tumerire na kinya Mũngeretha agetĩkĩra no tweterere o mũthamaki no ramwĩrire Mũngeretha nĩetĩkĩra no andũ acio twina document yetĩkĩrĩte kinya bunge ya Ngeretha ona ambassador wa Ngeretha agetĩkĩra ona kingire yari gũkũ nĩetĩkĩrire okay tareke tuere wangena nigetha ndeciria naigua ndeto icio tukũhũrĩre tukwĩra ũrĩa Uhuru akuuga icio ke tukũhũrĩre ni kuhe kibumba majo ucio wĩtagwo rogi magirite mbeca cia guka wao magirite ng'ombe iria matunyirwo na Mũngeretha gwa gĩtungati rĩkĩo kĩna kopi kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. The Secretary General Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party. Ndiyo niki tondu public participation yokire niguo tuteithanie na twaranirie. Ndiyo niki maoni maitu mararegwo. Sijui kama mtoto wangu ako uhai ama amekufa. Gaciko karero na mutumia uria nako ndauma ona nguo uria mundu akoragwo urakomire na kanaiti dress. Hata hii mambo ya forest nataka niulize, ni mambo ya forest ama ni mambo ya unyakuzi ya ardhi? Oma weigiririku no shaba. Maya nĩ mohoro ma thaa ithano rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina na bamĩrĩ ya njorua ya mbara ya wĩyathi mũtigaire Kĩabati wa Njora rĩu nĩ hoete thirikari na andũ a wendi mwega meyumĩrie na mamateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia njamba ĩyo ya Mau Mau. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Nairobi Ndia Mwaganu wa Gacharara gũtarĩria, bamĩrĩ ĩyo ĩrauga atĩ nĩ mageretie njĩra ciothe gwetha kana gũturanĩra mbeca cia kũharĩria mathiko ĩndĩ nĩ maremetwo. Ta family turouga we need help muno makiria thirikari yagiriire gukorwo already itwirite murugamo wayo na ikinya riria yagiriire kunyita mundu uretanio na bururi. Nĩ mũhwa wa andũ a nyũmba ya njorua ya wĩyathi Kĩabati wa Njora arĩa marahoya thirikari oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega meyumĩrie na mamathaĩrĩre mĩhang'o-inĩ ya kũhurũkia ithe wao ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ ũkiri-inĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 106. Maina wa Kĩabati ndĩ mwana wa Mama General Kĩabati mũtigaire ũrahurũkire rĩu twĩ thikũ ya 11 tukigeria kurogota gateni na ndurua na harĩa budget ĩrĩa tuhotete kurogota na kamĩtĩ na arata itu nĩ ya muthe ya mochari. Koguo tutiri undu ungi twiragwo andu matire nginya gikombe kia mai na atukiuge mundu akarie gwake na uria ungikorwo muhatike nginya ona hagwiteithia tutire tondu tworo turia twiri twi hau tutigine ganira kiriri kia twetereire giuke. Makiaria marĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya na andĩki a mohoro, bamĩrĩ ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa makoretwo matarĩ na mwĩgitio o wothe ũrĩa ũngĩmahotithia kũhurũkia njamba ĩno ya wĩyathi ĩrĩa ĩrakuire ĩrĩ na njirũngi mwĩrĩ. Emily Kĩabati tukite haha turi ta family tumakite ta general uria uratigarite hari mari general mothe 12 na hiro wao wega na mamuhurukie wega na gitio uria kwagiriire. We need help. Kwenda kwambiriria na guthika muthuri uyu na iteo cia thirikari matuigue ithe tutire tamu o iriku. We are not one term, we are not two term, tuli forever. Ona magikuwa rĩngĩ no gũkirakara tondu riu ukurakara kuigua kuri one term nao me mutito gutire handu matanyitanĩire. Mũtigaire Kĩabati wa Njora na ũrĩa gũtũra ririkanagwo nĩ ũndũ wa ũcamba wake wa gũkabũrithia comba wa Gatuorogi nĩ atigĩte ire na ireri na atanyĩtwo gũkahurũkio mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ mũciĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Ngũri Kakarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kuma mothi mina kariara ndoni jamataga magoro gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na ndũrĩrĩ cia Gĩkũyũ no kabi itũũra-inĩ rĩa Nacuku rĩa Kiambu nĩ ciambĩrĩirie mĩtaratara ya kũnyitanĩra itanya-inĩ rĩa kũrĩmĩra thayũ na ũrũmwe gatagatĩ kao. Rose Mwangi arĩ na riboti ĩno. Rũrĩrĩ rũu rwa Gĩkũyũ na Ũkabi arĩa maikaragira itũũra-inĩ rĩa Nacu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu
marehetwo hamwe nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa kĩũĩkaine ta Yard Kenya. Muoroto mũnene arĩ kũrũmĩra thayũ wa ndũrĩrĩ icio igĩrĩ. Ũyũ arĩ Mũhũri Kĩnyanjui, mũnini wa cibũ wa itũra rĩu. Maria tukoretwo namo kwa hindi marari maingi muno tutananjia kachoro ino to ni kurakoragwo no horo wa ng'ombe icikayo igathie mwana wa Ukabi na ugikuyu gikenda guthie ku counter attack kana ku revenge. Au riria twahotire kwanjiriria ndeto ino ya kachoro igituteithiriria muno tondu riu ini tugaga atiri slogan ire tutongoragia twike culture iria tegukorwo na harm. Magua Kanoge, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu kĩa Yard Kenya, augĩte ũndũ ũyũ wa kũrehaga hamwe ndũrĩrĩ ici nĩ ũkoretwo ũkĩrigĩrĩria ngũĩ iria cianonekana hau kabere cia ũici wa mahiũ. Nĩ tũrendaga andũ a magoka maranĩrie tondũ mathĩna ma Mũkenya nĩ mahanaine. Nĩ tũthomithagia airĩtu anini kũmahe ũgĩ wa gũtũma meteithie taga amĩena yothe na nĩ tũrenda andũ aya manyitaine. Anyiti itemi na ikaria itũra rĩu rĩa Nashu magĩtũgĩria thayũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩremerwo gatagatĩ ka ndũrĩrĩ icio cierĩ. No mũthĩ tũkĩta nĩ tondũ wa utamaduni tutukanĩte Ukabi na Gĩkũyũ. Imetusaidia kwa sababu wametupatia kuku, tumepata mpaka mbuzi sikazaa. Sasa tuko sawa kabisa kwa sababu tukiuza kuku hata mtoto akirudishwa na esausa hiyo kuku mtoto arudi shule. Uhoro ucio wa kunyitana wina bata muno, uhoro wa kuhunjia uhoro wigie thayu wina bata muno. Koguo andu aya moya ireri ona kungithia atia matingirwa tondu andu ni kuhenio mahenagia atia aya ni mararia indo cianyu no andu aya tondu ni moya ineri gutie kindu kingituma marue. Pelam to promote maundu ma indigenous ungirora nginya urimi witu ukoragwo wa indigenous na ungirora nginya maundu ma unduire no indigenous na nikio tunyitanire nao o promote. Kameme kau ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Nashu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na mũingĩ wa Rombo Kajiado ya mũhuro na ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ kumana na gũthũka gwa barabara ya Ilasit kwerekera Taita Taveta. Rĩu nĩ ũtanyĩtwo korwo mũrigo ũcio kumana na waki wa barabara ĩyo. Riboti ĩno nayo nĩ ya Kevin Kimaro. Akĩarĩria mũingĩ arĩ nja wa nyũmba ya icirĩro ya kwa miaka mingi ahuthuria bara ya kuma Ilasit kugerera Rombo Kajiado ya mũhuro nginyagia kaunti-inĩ ya Taita Taveta makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ moritũ kĩhĩri harĩ mĩthiĩre o hamwe na arĩmi gũkorwo marĩ na moritũ harĩ gũkinyia magetha mao thoko-inĩ. Hĩndĩ rĩu maũndũ nĩ manjĩtie gũcenjia kumana na waki wa bara ĩno na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Mũmbunge wa Kajiado ya mũhuro Sakiba Parashina hamwe na aruna ake kuma Taita Taveta makiuga rĩu mĩhang'o ya ũthii kũhũthio na njĩra nene. Hii barabara watu wetu mnajua changamoto tumepitia. Wakati wa mvua ikinyesha magari yetu iwezi pita, chakula zitoke mashambani. Hii barabara itasaidia mambo ya utalii. Hii barabara italeta mambo ya kuunganisha nchi yetu ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo tunaenda kuomba bunge, wakati waziri analeta proposal katika budget ya 2026-2027 anapoleta supplementary, all members of parliament tunawaomba tafadhalini tukumbuke wote, tupatie nguvu venye tunapatia NGCDF nguvu, tuweke pia nguvu katika mambo ya mabarabara. Ni kazi inaendelea vizuri na tunapongeza kazi ambayo inaendelea Kenya nzima. If anyone is in doubt that this government is working, akuje Taveta aone vile kazi inafanywa, barabara kutoka Taveta kwenda Njukini. Minister wa bara na ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Davis Chirchir akĩarĩ hĩndĩ ya ũthũrimi wa bara ĩno augĩte tabarĩra cia waki wa bara ikoretwo ciĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ tabarĩra iria cirĩ na ũguni. Kenya mzima barabara zinachengwa. Kenya is a big construction site at the moment kwa barabara. Ukisikia ile maneno mengine inaitwa GDP from construction, it has come from a contracting -2.9%. Kwa sasa inakaribia 7. So we are very happy with what's happening in the road sector and want to thank the leaders for being patient with us wakati ule tulikuwa na changamoto. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Macio nĩmo marĩ thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Nĩ ndauma njĩtagwo Dan Wainaina. Tony Kirumba. How are you? Witha mũingĩ.
Ko sawa muno makiria ni murigo urathekia sorry murigo urathekia hau atia tomere mainuke methingira aje munene wajia ndamona Mandela aritie muno cia nyota araiga arauga andu ni meguteithika na kigina kiu andu marayo cigana twendi ni twendi ngacicoke ciongerereke 50 tamatiga gicinywe no ndagikaria anengera cia mumu nigetha itukinyire Eo mikora ni angenia. Mikora araku andu 5,000 kama twara State House. No muno tene gutingiari na kaundu kau no thikũ ici andu ni maragomithanio State House. Arutani mararĩ kuo ikundi ciake aya kwanza ati maretagio 1,500 nginyagia 3,000 cia kwiyandikithia no negetha mathie magire mbeca cia macuwe na guka osa guka gitu njiguaga ari mbia muno maikie mbeca muko Mongerera nĩ atigirite kuruta mbia icio Mongerera nĩ atigirite anze nĩ akuire mahiũ maitũ ati ona prince ararĩ gũkũ nĩ princess kana no Princess Diana waiga Princess Diana na nĩ ekĩrire kĩrore o mũndũ atikagwo kũringana na guka wao ino kaĩ nĩ mũwaikĩrio na M-Pesa na nĩ kaunti ciothe 47 nĩ andũ aingĩ rĩu cuma mbathi nyingĩ biũ reciria kũrarĩ na Intel tĩri marageretie kũhĩtũira matigoke maraga kũigua no ndigũ icio nĩ kwaga kũigua arĩa marũmĩte ramu nĩ marahĩtũkĩte macako maracemanĩtie na Eriko Mondi akĩwoka Eriko Mondi akĩwoka maraugaga focus maitũ focus thirikari nĩ manengere mbia iko thirikari nĩ yaneirwo mbia mane rĩ nĩ tie wĩkana mbia ciene waiga Princess Diana araigire maheo ikane cio ici thirikari iraheana cie nyota irakĩia nyota ya andũ akũrũ nĩkĩ mũthuri ũcio nĩekwenda ikio ciake tondũ nĩwaigua aiga o me thirikari-inĩ biũ muthuri ucio kimuhurira ri we auma ki agent coordinator ni coordinator ni marandikithia andu chairman eni no cio umete kwa murigo no murigo ajira maimera mairumera mambe makendia marigo ni magabango na bo arutako kirogoko agoko andu-ini atoma mundu anduthi ndamwira oikia ritho haria getibi wona mundu hiana tangenda gutwira nikimaiyĩria atiriri maraigua nema nĩmakũhĩtĩtwo kuma te hwaĩ matigoke nĩndĩrakĩra mũrigo investigate akanjĩra tirĩ gĩcio nĩ mĩkora kimahurire rĩngĩ meremerwo nĩ mũrigo aramacũthĩrĩria karima-inĩ ga State House thikĩrĩrio tondũ me thirikari-inĩ nĩ mangĩathikĩrĩrio narĩ tondũ me thirikari no nĩ mũnene ndarĩ mathikĩrĩrie Wajia ona we na mbia nĩ ndarĩ kuo mbia ũraciĩ na kingi na mũrigo matu harĩa cigagwo no amakorerere mũrigo membere ũguo matingĩmenya nĩ mbeca makorere akĩrĩ o gatege ũguo na kĩarĩkia na nyota ndarenda gũcoka na gũkũ nĩ ũndũ kwĩna gĩcikando mburu nĩ marenda gĩtĩ kĩa Mũtharaka rĩu ndarenda handũ ena ndeciria nĩ ũiguaga akĩambe ikarange na kũu ecirie mũga rastia nĩ ya karangu mwaka ũyũ nĩ wa mũrega aranyitĩrĩra mũtĩ ũgatindirũka anyitĩrĩra na gũkũ ti wa mũnyore anyitĩrĩra na gũkũ ti Sifuna anyitĩrĩra na gũkũ ti mau matiga macucu hau tondũ rĩu kũu ũngĩruta kũ kĩoro hau hatirĩ andũ a marika macio you can't hold mararwo nĩ Daudi ona maruta hau kĩhingo-inĩ oneka mũnene ũgakĩrũgarũga hatirĩ mũkawa It's not funny. Ya nĩ ngĩũrio mũnene bange thabarĩ agĩcoke na ihenya akĩmacũga mũndũ ũranjĩra atĩ una mwambia watatuongea na Wangena reke twambe twarĩria Wangena tũigue we araiga atĩa
Kale pesa cigana ici magiraga cia mau muthungu araheana cigana kuringana na Princess Diana ri uri arite Njamureki Kamau ucio wa Kirinyaga ri mbeca cia cucu wao riu mwena wa vava utathiete mbeca cia cuwe mwena wa mami ri I think it's about turutete nginya bia ri na tondu matirarenga igoti tondu mau ni tuorageirwo aguka tugiciarirwo migunda ri na maranengerwo ciika cie na 15 ino ya kwandikithia tumia moretio ngaga mbute. I can imagine, and they are old women and men. Damaka no ri you know everything has mpango. Yeah alafu na mnyiti geheano andu mohegire andu ne mohegire ru for now ri thirikari irenda youth ila jira duna youth ni mena kura future tomorrow ni horo igwa nyota focus aratiga ni waziri ule wigete piga risasi mkononi ri murenda youth ama me mainuke magoka next year nige mau maudire kundu irathi no tiga ikwaria tari horo itheru tondu no hende waigua andu acio makiuga atia hende ya mau ni kwari kiria kunda ngutume ici ni kunda ngutume cia mau cirenda kuiano no ngiandikithia ati ogire mbia ciaku na uniform thainyongia mwana makiuga neguo makaririo atiriri mau mwathani agocwo neguo baba kinolo ni bonda sili video tu andu acio ri hena mwanake umwe hau na ni mujenzi ucio ena mubuto wa yero akorete cucu wa amukwire mbia omara uniform ale mwana uniform ya yero mzee watu apika ona korumaka korubana musomani ucio ti complete wa munyora tari hoto ni mwana wa mau ni ari passion shona no mwaga kometeria no ngimeteria handu ha metware matige nginya ibandi maratiga nginya namba ya thimu niguo ndaigua munene yo kamwire atuhurire tore supporta tore kathirikari tuga support ina negethe tunengere mbeca mfukoni pesa mfukoni nicio twaragirwo nicio icio ri nicio ndio niguo uga tugirite mbeca iria twarirwo cia pesa mfukoni ati mobi mimi anasema kuni top mega uka mimi vya nilisikia amesema ati wamevaa pesa mfukoni ziko huko wamenya he mundu wa pocket 14M it's 14M what 14M oh yeah oici cia kumarogota ici registration mundu raruta ngiri ĩmwe na magana matano ri agirire mboco ciake agicoka o imagine ungekorwo kugeraga 15 ni uko imagine ukuhewo kindu 50 exactly ngakwa ni uraruta registration ya 15 ona uri ramakie ni that power kuhota gu convince andu acio right porori bugima urabo kamera migunda ira matunyirwo muthungu ni ararihire arabu no mega ni maigwete gatheti gatonye kiuga ria kugutha kuriagwo migate iharukitio gwa kamore na kugirite gwa kamore nathipina amaito megukite maria hutu megwandagerio matumbi bana kuga aca akamoto ndukarie twari gwa kamo utire ndo serious watuta serious tondu ari tukara ndo serious watuta no ndenda mu imagine aya mahenetio atire horo tugetinda tukimera guku ni marahenio na matiguaga jigwae mato asa aya mahenetio ri they are in crisis ba matire in crisis mare hita uruma ni este au dieta die kuga atire ko ga de kera matuta o ma corona bi de tu botaro tokonia maiguire ngatheti ati mundu arikagirwo sausage uguo kometwe murengetine wa itumbe kero murengetine wa itumbe na ndikuhia miena yothe ina mururu waigirwo mundu uroko ithia cukari mekwiraga ndereba tatuikiraga video karaga gatonye focus muthikaria kindu bara tuna kura State House ega video
gagatonye Tunakura State House. Hawa mundu wa bebe. Focus. Tunakura State House. Waka modone aku. Makoinagira hau wako tia Ruto Kirinyaga no giakane mwaki makamira na moko cha. Mwana kana menya. Ero kuri andu megwa kenja. Wako tia Kirinyaga makio video. Kamuru kare ndumire. Ako makoraga makiga wako. Ate mundu ure na muthigi ni baba. Makuga niwe wina muthigi. Eni ameterie bia. Marakiuga wangena ndahotire kumeteria na kibagi. Marauga uyu niwe. Biri. Agohutia na Ruto Gaitũ Kirinyaga nĩ gĩakana mwakio. Tigana nacho nginyamati atuteithirie. Oi Ruto Gaitũ. Ai gero hau maro aramu. Nacio ciaruhĩtwo ikarĩra. Thubu ũrĩa Ate. Kuratuĩka nacio ciaruhĩtwo ikarĩra. Thubu ũrĩa mũndũ ambaga gũkunda nĩgetha ahorerie mahu nĩ hĩndĩ ũrĩa ũrera mahu. Nĩcio maiguire. Mawekĩrirwo Bluetooth. Nĩ ndereba. Bluetooth. Nĩwona matikotaga kũina na hinya. Makaina Ruto Gaitũ arĩrĩrĩrĩ. Makehura na nguo. Kuratuĩka nacio ciaruhĩtwo ikarĩra. Thubu ũrĩa mũndũ ambaga gũkunda nĩgetha ahorerie mahu nĩ hĩndĩ ũrĩa ũrera mahu atĩ he kĩndũ kĩngĩ kĩritũ kĩroka. Kuratuĩka mahetwo na magekĩrĩrwo thubu mĩthemba ĩna. Rĩu we warĩ ũcagũre thubu ũrĩa ũkwenda. Nĩ harĩ na thubu wa itũngũrũ, thubu wa karenge karĩa getagwo butternut gatumbĩrĩtio thĩinĩ wa maguta ma thĩthĩ. No harĩ na thubu wa mĩthemba mĩtukania ya nyeni, ici nĩ nyeni iria kana thubu wa nyeni ciatukanĩtio na mĩnungi wega ya mĩndarathini. Thubu ũyũ naguo nĩguo kuratuĩka warĩ mũno no kanorio na indo ici imwe ngũgweta haha nĩ indo citaramenyeka wega. Kanorio na kĩndũ kĩretwo saffron, harĩ na garlic, harĩ na nyanya, harĩ na ndania, na kuratuĩka ũgakĩrũmanĩria gathubu gaka na gatothi kamĩnje irio tũcũgũ tũnini ũguo. Icio nĩ irio cia kũharĩria ndĩa. Rĩu tũke main course, ĩno nĩyo ndĩa yenyewe. Nĩ harĩ na tandoori marinated chicken, ĩno na ngane ngũkwĩra yambaga gũtonwo mathukatwo mbere ya kũrugwo kana hihi gũkĩhĩhio. Nĩ harĩ na manuku ma chicken on bone, ĩno nĩ ngũkwĩra na ihĩndĩ nĩgetha ũgĩthũgũne wega. Nĩ kwarĩ na beef tenderloin ĩhũrĩtwo thubu na itũngũrũ ĩgacoka ĩkarũmanĩrio na ikuno na gĩthibinaji. Na haha kuratuĩka ũkarĩanĩria na waru ya kũrugwo na oven kana hihi waru ya gũgĩkimwo. Andũ aya matikwenda kũrĩa kĩndũ kĩritũ kana kĩndũ kĩũmũ, megũkĩrĩa kawaru ga gũkimwo. Thamaki ciarĩ mĩthemba mĩingĩ, kuratuĩka kwarĩ na thamaki mĩthemba mĩingĩ nginya gũkĩra ũrĩa thamaki ikoragwo iria-inĩ. Mĩthemba ĩrĩa yarĩ ya thamaki gũkũ ona iria-inĩ gũtikoragwo gũkũ. Nĩ kwarĩ na nũkũ iria kuratuĩka atĩ ciahĩrũgĩtwo na ikahĩhio biũ, na kuratuĩka ciarugagwo na ikaihũrwo itengamanĩirio muto-inĩ wa thibinaji na olives na waru ngima igacoka gũtuĩka kĩmitũ. Na haha mwena ũyũ ũngĩ ũgatungumanĩrio icunguruma iria ciĩtagwo cia guacamole. Guacamole nĩ ikorobia rĩhũrithanĩtio na spices. Kwarĩ na indo ingĩ gũkũ ũtangĩmenya, indo yetwo saffron potato, nĩ harĩ na sauteed spinach, akayo nĩ thibinaji ya kũhĩhio. Bodyguard no maikarĩte nja, aya atongoria makĩrĩa. Bodyguard nao no marĩaga maikarĩte nja, no kĩrĩa marĩaga nĩ mĩeo. Na tũgĩona handũ ha kũrĩa bodyguards one kũrĩa marĩagwo nĩ mosquito. Mahũna maikia matatha ndeto igĩcoka kwambĩrĩria. Ũrĩa warũgamire arĩ wa mbere nĩ Solicitor General arũgama nĩ agathĩrĩirie thirikari mũno nĩ ũndũ wa wĩra ĩrutĩte, na akiuga no nginya gĩcigo gĩkĩ gĩa Kisii gĩthiĩ na mbere. Nĩguo icio nĩcio ciratũmire. Icio nĩcio ngathĩti mathikĩrĩirie me matakayainĩ. Ma imagine kĩrĩa marathi kũrĩa. Mekwendagĩrio matumbĩ. Macoka merwo nĩ rono wa maiya. Ati mũiga andũ acio tũmere atĩa? Athi kũrĩa thibinaji ya kũhĩhio. Roasted spinach. Maronanire gũmoria. Na media mũno. Ajagũkate cukari nĩ ũgũaga. Wenderwo gatonye. Marĩrie. Gatonya atĩrĩire irio. Era mũnene atũhingũrĩre. Aragire mũnga tondũ nĩ tũgũkuo nĩ cukari. Ithe Vasile ndarĩ kũu. Ithe timarĩrie. Marĩrie ũũ.
Madam Reso ithe ndari muci no akamagethia na munene ndio akalerio kuga hingurire andu atuge ageni yake ndio ndio ndo watire cero na maka ndaje kurira tore ikafagara andu ngai tore ikafagara ndani tono arigwo ni thandu kinye ho uke na mohoro Abodio twere sifuna ugatea twaigwa he has less the nation ndio amakio ni riri aya maheneti atumia akoromeni na uguo kaundu no rauga ati turaga omeraga turatomera matangathagira iragora magwina gate makauga gakuutia garuto gaitro kerenyaga wakana maki kirego mari makiga matika muthura wada kugakinya makinya huni mara horire ate mwathie ko agati ya ayai atirire neroga totogo atete makwa makinya kwa ruto Tewagiru batiga kumathekerera ni ndirathaka ekuga tuturatwiraga andu a matigua kwanza muno aya matuiguaga ana uko gwitu agwekaga ine kimara ne koyo ne gohenio gohenio beni no ruhano wa mahenia kwaria it doesn't matter tukimeraga tariu na turakimera ke IPRC ni ra yandu aga tiga akiruba aramenyera ku hingura ikihingo kiu moke makaiywo kamera boso ici tirahena ciena thumu athuri ni makurenga miaki riu maratinda maandamano na gukura ikibia asambia boso kayere agaki yathie tiena ku boso ikaraga muno na waru njukaranga tondu inyuĩ mũthĩ mwĩna thanju na rĩu aca tũtigũkua rĩgu tũkũrĩa kwa mũnene tupiri kumera o 2017 tukimera maitu mau mai muti ho muge wangi na tige kurumwo kaitu tikanone thina inoke twenda mundu utaranywa njohi njohi no amenyore twikire ciana inoke kana mwana wa muthamaki mathana goco aya mathana goco enda makaruta gasibu Othuri tu ni mwendi Jesu. Take tu ni naretirwo ni kinya tu. Happy Valentine's. Kakara karaiga te switi. Kakara tu no ko kana ruga musore. Mutu mwega ni wa ngima wa Kabagara Raha Premium. Wona wathie nduka-ini ndukagwitia mututu getagia kwina mutu wa ngima wa Raha Premium, kwina mutu wa ngano niguo Raha Premium multi purpose fortified baking flour, na kwina mutu gwikaine ta Joy Max maize meal wetagwo mui voko. Wona wathie nduka-ini ndukagwitia mututu etia mutu wa ngima wa Kabagara, mutu wa savasi wa Kabagara, kwa sababu mtindo ni Kabagara. Mutumia ucio wa Kameme ndanatwira wega. Angiuga tutikoe mboco wamenya mboco mabata ma mboco ni ta nyama wakere mabata ma mboco makeroro macio ni mokaga wega muno na tucui tutirwaraga kimira na gucunga na ni mega muno na mburi na ni mega muno na ng'ombe iria mutumia ucio tondu eturaga oruraga Nairobi ndangimenya bata wa mboco sigaituthi magaragota aya matigua nyama kuhia okay kwa kidole samosa kidole sambusa goraria na keng'ethe horo waku kang'ethe ndagurira thi wirigite gwika ya gwikirwo thitima nongo ekandiru kega urehe ombesa onini na wikirwo na rula mituki hau no ukorwo ndeithĩtie muno kang'ethe tugukuhuthuria maundu maya biu no umenye mundu arihaga kuma ciringi 100 no ugacoka ugeterera thikũ nyingĩ
no ngikindumira o ciringi 20 o thaa ici ũgũgwĩkĩrĩra thitima ona rũciũ rũrakia. Tareke ngũtũmĩre thaa ici ona ndũkarenge thimũ. Tũrĩa nĩme nĩtũingĩhĩte mũno. Gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ ũbataraga kũrũmĩrĩra mĩtaratara na gũtikoragwo na shortcut. Mũndũ ũngĩkwĩra atĩ arĩ na shortcut ũcio nĩ mũkora na waya gũte mbeca ciaku. Marĩhi mothe ma Kenya Power mageragĩra o njĩra iria njĩtĩkĩrie tu. Mũkoro ũyũ ndũrĩ rũkobe kana rũbutu, nĩ niĩ ũrenda kũiya. Tumekuja kuwashika muda bosi utamulikwa, tumekuja kuwashika. Kenya Power, pamoja twang'aa. Nĩũĩ KCSE curriculum nĩ kwehera 2027. Tigĩrĩra maratathi maku ma KCSE me sawa. Wĩna KCSE results ciaku na hena subject grade ĩragiria wĩke kosi ĩrĩa wendaga ta nursing, medical kana kothi ĩngĩ o yothe. Bridge College me haha nĩ ũndũ waku. Nĩ marakũhe mweke wa gũthomera subjects iria wendaga ku improve grades ta biology, chemistry, mathematics na physics. Ũhote gũkinyanĩria career ĩrĩa wendaga. Exam board nĩ NEC KCSE. Twĩna experience ya makĩria ya mĩaka 10 ya gwĩkithia bridging. Wĩhĩkio mũthĩ tutanahinga intake ya 2026. Tucerere Nairobi Princely House, Moi Avenue, kana ũhũre thimũ nĩ 0722825825. Website itu nĩ bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Kayo kamoige kameme, kayo kamoige kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Sesenito kameme, noko gatigagia kameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Alright, turacokereria na njorua itu ya kothi. Njorua yetu ameweka time ako hapa na nĩndĩrenda gũkũgũithia hanini kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook. Tucokererie no ndĩrerwo atĩ ũguo mũthuri ũcio aiga nĩ ma thirikari ya Ngeretha nĩ yahĩtũkirie marĩhwo na mũndũ wothe warĩ mau ya ma na njiaro ciao mabatie kũrĩhwo mbia citanyihĩire mirioni 10 o mũndũ. Tũkũheo mbia ntumĩra mau akĩrĩa ndothe nĩkĩ roja na macakaya mangiuma kũu matuere cia guka kĩrumba ĩni na kĩbaya matũra mũtitũ gĩtũma baba mũnini athiĩ kũu Karanja. Anko Karanja ndũguthũke kũu State House. KCB marauga atĩa? KCB maratura